Muciĩ kwa Helen Muthoni itura ria Gakuyu Kirinyaga ya gatagati turamukora ari mihang'o-ini yake ya o muthenya no agitabania mihang'o eno maski eno ya kwihumbira kanua na maniuru ituikite mutirima wake wa keri agikirira wigitiri wake kumana na murimu wa COVID-19. Riu kanyamu gaka ndekirire venira ndathiite bengi kurigiriria ati ninge turakirigiriria na tugakiboya muno tigoke guku riu ona tutekite uguo tene ni tureritwo ati mundu akithie akethamba njara uma nyumba withamba njara na samuni. Akuru angi mari itura-ini riri ria Gakuyu onao marathingata mawatho na njira o ta ino makiuga ona ni manyihitie namba ya aria maramacerera micii-ini yao na oho makanyihia icera riao nja wa ngiri cia kuria maikaraga ari ta njira imwe ya kunyihia gutukana na andu. Ona ciana ni iranjeragira na riu tiukaga muno no rio okomwe tugithanagia na kigokora na ni menyete kuthie muno ndithiaga na guikara kundu kuri andu ingi ndithiaga njikaraga ona andu akwa guku ora tukinamo ona magikaraga mumagara ngamera mundu ni kari baraya nani. Kaunti rigainie ya Embu itura-ini ria Kavengero riria riri mwena wa rugongo wa Mbeere wigitiri no ta uyu urathingatwo akuru magithundura njira itiganite cia kwigita kumana na murimu uyu. Itaira cima ya thirikari we mwena ukoro no kwigitira murimu ucio mbikaga uguo ngithamba njara ngikira maxi na kuremeria ndete cionde iratangazwo ni thirikari tumirire. Ogu gwakwa gutikoragwo kwina ageni maukaga wanacio kuona mayaba ni andu a mucii onde ni andu a mucii uyu ti andu ageni. Ni ni thambagia njara na kinya gwakwa mucii akori ndaumagarite njara na kinya gwakwa mucii ngithambia njara ngiumagaruka ngithambia njara uguo maita mengi watwara mundu angivota. Ruhonge rwa ugima wa mwiri bururi-ini rukoretwo rugiikia ritana kuri a Kenya aria maraikara nja wa matura maria mari na akuru gwithema kumagenera niguo kumagitira kumana na COVID-19. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Ani Ngigi wa Nyamu.